Bara ya kuhurana na ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri nĩ igucĩrĩirie anyiti itemi kuma honge itiganĩte, othe makinyitanĩra na honge cia ũgitĩri gwetha njĩra cia kũhũrana na mũtugo ũyũ gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ aingĩ bũrũri-inĩ. Kaunti-inĩ ya Embu, gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Action Aid nĩ kĩnyitanĩire na honge cia ũgitĩri kũhũrana na ndawa cia kũrebia kaunti-inĩ ĩno, na iria igwetĩtwo gũkorwo ũhũthĩri wacio wongererekete na gĩkĩro kĩa igũrũ gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ aingĩ kaunti-inĩ ĩno. Tumekubaliana kwamba tutasomesha vijana mambo ya mihadarati, madhara yake, na vile vile nimeungana na bwana OCS ama ni ule anawakilisha police service katika area Makema, ili tuweze kuenesha hii maneno ya kwamba mihadarati ni mbaya kisheria. Vilabu ambazo ziko karibu na nyumba za watu zifungwe, vilabu ambazo ziko karibu na vijiji zifungwe. Hiyo ni kitu moja ambayo live about mambo ya bangi ambayo imepoteza familia mingi, ambayo vijana wetu wamepotelea. Kũringana na Chifu wa itũra rĩa Makema gĩcigo-inĩ mbunge kĩa mbere ya Mũhuro Charles Ngari, ũrĩmi wa mũgũka kaunti-inĩ ĩno nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa magucĩrĩirie na njĩra nene kuongerereka kwa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kaunti-inĩ ĩno, kuona ũkoretwo ũkĩhũthĩka kaingĩ kũhithĩrĩra wendia wa ndawa cia kũrebia itiganĩte ta bangi mwena ũyũ. Hiyo miraa imekuja na maneno mingi ambayo ni ya drugs. Area hiyo watu wameanza kuwa wanafuta bangi sana. Wakati wanauza hiyo miraa wanapandishana na bangi, vijana wengi wakaanza kuwa watu wa kutumia hiyo mihadarati. Na pia tumeona Makema yenyewe imeweza kumbaki nyuma na maendeleo, maanake watu wale wengi ni walevi. Sasa tunataka tuweze kuinua Makema yetu kwa pamoja, ili tuweze hata kuonekana kama maeneo ile ingine ya kama hapa Embu vile wako kwa sasa. Hata kama miraa ni legal drug, lakini tumeona watoto wetu na waume zetu na watu wetu wanapotelea kwa miraa, wanapotelea kwa tobacco, na ndio maana tukaona tuwe na siku ya leo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.